Thank you so much, Martin. Yes. Itago Bishop Peter. Mm-hmm. Hujege na kanisa wita Christ Impact, Wehari Aruiro. Mm-hmm. And they go to meto Gedine, Pastor Edward from Rogai. Uh-huh. Mungine from Lakura itua Pastor Rea, mungine Pastor Peter from Wanyororo. Uh-huh. Mungine Pastor Jane from Sorai. Mm-hmm. Na mungine from Gedurai, anaitua John, mm-hmm. Apostle from Restoration. Mm-hmm. Amen. Ashio the memetaboine. Memetaboine. Nage, aige, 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 aige. Amen. Thank you. Karibu sana, itago mirandai kanini, tuigire rueboine. Amen. Yes. Nederago shaga nito doa ukoro haha Nito doge ni hene tahidari nanda ke nito doa dugate umabere ya kwa Nikuwa Ni hene shugo jaga shia gutuwekira hinya Na ni nedera tuzo me madeko tukigute mahida tukuzo maifukulia kia bereria 25 kwa bereria 24 gina 26 na ntokura adhimu Na nedona weu kwa na mwale waitha ito uzo me la bibiria haha Diyo kana kamera maini ya na mwale waitha ito uga mete haho uobere haho nyuma Karibu to me la bibiria Amen. Yes. Ehe no gitwire ritwa ryaku utanagithoma. Hamari to makwa. Ee. Hamari to makwa jitagwa Pastor Patricia. Ehe. Na ndimuhonoku ni njenda Kristo wagai ni tondu waku honokia. Yes. Na ndugataga ndithini na rungura magutama ndugata ya Ngai. Ehe. Our bishop uri turi nake muthenya wa umuthi. Thoma ifuku nimekuigwa. Amen. Ehe. Kigo kia Ngai kiraima theini wake abereria 25 hau kamuhariga 20 na inya kigo kya gage kaiga tereri na riri matuko make makuhoka mahinga ri he gogekorwo ni mahatha ena moda nako kana karya kabira kuma karega nako kana karya kabira kuma karega tune na gakahana ota ririba mwire wako wothe magegatua esau na thutha wa oguo muru wa nyina Morowanyi na nake agishoka akiuma. Mm. Nake agikoro anyitete esau dira ya kuguru. Nake agetuoja kufu. Nake isaka are wa miaka 60 riri ya Rebeka aciarire ciana icio. Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Amen. Mm-hmm. Gwadatu igwe ciugo cia Ngai gatutike akurathimo ni mahinda maria isaka aturite matari na mwana mena mutumia wake betetwo Rebeka. Na mamade kwa magai matwira magitura matarishi na miaka mingi na ni matha ithaga ngai na maria hoi ngai na ni medaga kumenya gitumiki ya matule matarishi na mwathani arohe ogoci madiko matwira na ndugato ya ngai egwetwo egwetwo Isaka agithie akiuria kirira kuri ngai nigetha menya kira gitumite mage ukorona mwana na mamadiko magai moiga ngai akimuririkana na ndira ngai amuririkanire madiko moiga ngai akimuigwira tha agituma mundu mutumia wake atuike wa kuhanda na riria ohirenda madiko magai matwira Rebeka ohanda kio kia ngai kiugaga ati atanathie muno cionecio ohirenda kana de ohire akiigwa ni kuri na thina thini wa nda yake na akiigwa ni kwagia na haro ya Tonya gatagatiga kemothani arohe ogoci kio kikai gia twira wega na kemutumi yake tondu ari muthaithi ngai agithia kiuria kirira kuri ngai nigetha menya thina thina wande yake kana kire kiathiaga kiathiaga na mbere thini wande yake amadiko ma ngai matwira wega na ke ngai akimwariria muthani arohe ogoci akimura thini wande yaku ni kuri na ndurire igire ciekuo muthani arohe ogoci na ni kuri na makafira merme thini wande yaku na mama kafira macio mothani aroyo ogoci nigukagia na hindi matuike makwa mukana na kioria munini ni agathama kirocio mukuru mothani aroyo ogoci kio kia ngai gia twira wega gukinya hindi akigia na itari aguciara mothani aroyo ogoci na riria atuikire wa guciara kio kia ngai gia twira wega ati hindi riria kinyire guciara riria atumia na mamurigicirie madiko magai matwira atiriri ati ni tondu ari murigiciria ri aciara kana karia aciarire kambera ri ni tondu ndake ari na mathari agigatua esau ni tondu mwiri wakwa aiyurite manyo ya mothani aroyo ogoci nario esau rigitaurwo ri ni takua kumenekana kana kunyararwo mothani aroyo ogoci ndaigana gukua ngoro mothani aroyo ogoci agithie na mbere tondu madiko maratwira yari mari matha agithie agiciara ninge mwana wa keri na riria aciarire mwana wa keri mwathani aroheo ogoci akimweta mundu wetirwo Jakubu mwathani aroheo ogoci na maida maria aciarire atana ciara Jakubu ani kuri guoko kwaimite mwathani aroheo ogoci na kwaimite kunyitite murwanyi na Esau guoko mwathani aroheo ogoci ndumiriri yakwa hwaini wa umuthi ni tondu ni tuhunjeirio na ni twekiritwo hinya kuma riria ibada ino yambiriirie mwathani aroheo ogoci
doka kurugamia tuoko tuwe turugamite mbere ya maitho maku. Mwathani Jesu arohe ogoci. Ati goko ka Jakubu nigacomokete Mwathani arohe ogoci. Ndiroka kwareria mwiroreri we urerorera kameme TV. Ndienda kwareria mundu wa inaga, mundu wa hujagia agicomorerwo goko Mwathani arohe ogoci. Martin waini wa umuthi. Yes. Ona muthigari ngikwera guoko ni kurugama mundu arugamaga niguo ndira kurathira mutumio uyu wacomoreirwo goko ni aragurina gaka maundu make magikwama ta goko kare gacomorirwo ne ndungata nwe gwetwo Jakubu agicomora goko ni twone nda kwihitira irathimo cia murwa nyina ngai akumio maundu maingi matini mathukite ni tondu gwetwo ko twacomorirwo theine wathe yakiroho ni kuri twoko twacomorirwo ngai arohe ogoci kuri andu mabiriria na iho cia woini akimakia no tugata munene no magicomorerwo tuoko theine wa thi akiroho doka kwaria ta munathi wa ngai tuoko tuothe tucomoretwo ni turathie guconorithio tutoimanite na ngai theine wa ritwa ria Jesu tuoko ndiraria uhoro wa tuoko tuoko tutoimanite na ngai tuoko twagutume maundu makwame ni tondu madiko marigo na marwanda ni acomorire goko na tondu atumia kibirania ni mohokaga na ihenya muno mutarire acomorire goko akihoka muthira guoko na makiuga atĩ nĩwe waciarĩtwo ũrĩa wa mbere tondu nĩwe watangurĩte kuonekana kamũbira mbere ngai arohe ogoci ndoka kuga atĩ ũtukũ wa mũthĩ tuoko tuothe ũcomoreirwo tũgatũma maũndũ maku marũgame tuoko tuothe ũcomoreirwo tũgatũma biacara yaku ĩrũgame nĩ tũroka kũigwo thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gutira makane na igana mararu abara nawe gutira makane na igana na maundu mana mothe mari tuiguri ya muturire baku ndiraria muhujia wi haha ndiraria mutumia wi haha ngwira nduka make tuoko tu twacomorirwo ni kuri na rita ya koiga tumoko tuuthi etwa ria Jehova rigocwo ni tondu ni kuri ngai matuini ayota na mundu twamwihoka sharaba kotarina za Rikara babozi kana mai gaida hana mudu na matua mari atwete ona kungio tumako ni araguri ona kana werwa tumako we muini werwa tumako ni ni wenzako tumako twagucunorithia ni tondu rere guko ni turathiki mudu ni kuruga marugama Jakubu agicomora goko nigetha overtake murwa nyina doka kugata tadugata ngai wetwo ko twacomorirwo we utekumenya nikio maundu maku mathiete huru wetwo ko twacomorirwo nikio kio giathire na thi doka kugata ta munathi tuoko tu wacomoreirwo ni turathie guconorithio thiini wa ritwa ria Jesu doka kuratha na kwaria goko gothe kambararirio goko gothe gacomorirwo nigetha utuike wa guconoka ni kuri na ngai matuini urari ni tana urari vai na kenda hana mundu uria igana nginya kuhingie gutira makania macomorire goko na makiuga atia ndoka kuga atiriri kunaye mungu juu mbinguni ni kuri ngai matuini ni kuri ngai matuini guoko kwa Jehova kuri iguru riaku maundu mothe ni mekuhoteteka guoko kwa Jehova kuri iguru riaku maundu mothe ni mekuhoteteka ona Jakubu acomora guoko mũbango ũrĩa warĩ wa ngai gũkinyanĩra kũrĩ mũrũ wa nyina ndwagire gũkinyanĩra tondũ ũrĩa ngai abangĩte kũrĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu agĩcomora goko ĩra ũcio ngĩgũcomora guoko acomorire goko harĩ hatagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire nĩ kũrĩ mũhunjia wambĩrĩire na kanitha mũnene mũno agĩũka akĩiguĩrĩrwo wĩirwo nĩ kũrĩ mũndũ wambĩrĩire na biacara nene mũno agĩcomorerwo goko nĩ mũragũri agĩcomorerwo goko maũndũ makĩharagana taratha ta mũnathi wa ngai goko gothe gacomorirwo we ũtaramenya Jehova nĩ arakaiga thĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere na rũgendo gũtira makania macomorire na makĩaria atĩa na makiuga atĩa na magĩbanga atĩa tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ ũtigarĩrĩire wa kũiga tuoko thĩ mati nĩ gũtira makania ũrĩa andũ moigaga igũrũ rĩaku gũtira makania mĩbango ĩrĩa mabangĩte gũtira makania as long as ngai e mwena waku wĩ makĩria ma mũhotani gũtira makania ũrĩa uchumi ũthiĩte na ũrĩa bũrũri kũhana nĩ tũcoke maru-inĩ tũthiĩ tũturie maru tũthaithe ngai tũige tũmoko tũtũ thĩ
Negatha tuote kuabarara. Kuthie the next level. Hallelujah. Tondu ngai ena mubango mwega. Agicomora goko. Ndumireri yakwa ni goko agicomoka. Ukigia na kiundu. Riria tuoko twacomoka twaimanite na ngai. Ona riria mundu aikio aforwo. Gwikio ndugithia gugikehera. Agicomora goko. Negatha atuike niwe wairigithathi. Taratha ta munathi wa ngai. Maundu mothe maria maruganite. Nemarathie koroga mareke maoto mothe maria makwete Jehova nerathie komarahora maoto mothe maria maeke sanete Jehova nerathie komarahora kainde ware twaria Jesu gutira makania nemagotunyire kontrakio gutira makania magothierire kwagaka gutira makania ona wirocio wavutiru Jehova ngai nia rekondu ngimuheru ni tondu ni mwaruhia wa irekaniro na kiria giothe oiga rasima timize no kila hikie tondu ni ngai haleluya he handu turoimirira haleluya he handu turathie tuoko niguo ona twacomorwo kioneki kia ngai no gigukinyanira niguo kwina tuoko tuiketio Toto iketio. Yes. Jehova iga nego thiwoto sonorithia. Hallelujah. Toto arahoretwo. Yes. Thaine wa thi akiro. Yes. Jehova ni arathi gutuiga thi. Yes. Na turaigwa thi. By force by fire. Toko igwa thi. Koma kiendaga na te kwenda. Tondu kuri undu mutigariire. Ate guoko kwa Jehova mwiria kiuga ati. Eh kwiwiraini. Kwiwiraini. Maundu mothe. Maudu mode Ema Ne magaru rukaga Yes Woko kwa Jehova Iria woka igoro riaku Keo ne kegaru rukaga Woko kwa Jehova Iria wasomoka Woka igoro riaku Kanitha ni araramaga Ukagia na kibali Ukagia na gwetekereka Irari uhoro wa woko kwa Jehova Ni kuhotaga Tuoko tuothe twa ngoma Tumoko tuothe twarahuritwo Nigetha bea uconoke Jehova lazima atuweke chini Nokina ngai atuigethe Utuko wa muthi Ndarugama platform ino ya kameme Gutangatha ta munabii Na ta murekio wa Jehova Tumoko tuothe tuguthie thi Haleluya Turia tuimanite na ngai Iya murathime na mwike wera Amen